Riboti ya ũthũrimi wa ikĩro cia ng'aragu bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu NDMA yugĩte kumana na gũkorwo mbura ya kĩmera kĩnene nĩyaurire wega, ng'aragu nĩ ĩnyihĩte kauntĩ-inĩ 22 iria ihutagio mũno, ũndũ ũrĩa ũrerĩgĩrĩrwo kwagĩrĩra ona makĩria tũgĩthiĩ kĩmera-inĩ kĩa mbura nini. Mũigana wa andũ arĩa marabatara ũteithio wa kũng'ethanĩra na ng'aragu nĩ ũthiĩte thĩ kuma andũ 1,500,000 mweri-inĩ wa kerĩ nginyagia andũ 1 million gũgĩkinya mweri wa kanana. Mũigana wa ciana cia ũkũrũ wa mĩeri 6 nginyagia mĩaka 5 iria gũkũra gwacio gũthararĩtio nĩ ng'aragu onaguo nĩ ũikũrũkĩte kuma ciana 847,932 mweri-inĩ wa kerĩ nginyagia ciana 760,488 mweri-inĩ wa mũgwanja. Ũguo noguo mũigana wa atumia aritũ na arĩa marongithia ciana arĩa marabatara ũteithio nĩ ũndũ wa ng'aragu manyihĩte kumagia 123,567 nginyagia 112,401. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũthuthuria ũyũ ũtabanĩtio gatagatĩ ka mweri wa kerĩ na wa mũgwanja no kuonekete atĩ ikĩro cia irio cia mahiũ nĩ njega kũndũ kũingĩ o tiga icigo imwe cia Garissa kũrĩa irĩ thĩ hanini kumana na tharĩkĩra ya ngigĩ. Gũkĩrĩ ũguo mahiũ nĩ monekete gũkorwo magĩka wega kumana na gũkorwo na irio na maĩ ma kũigana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.